haha ni ndoka na mafuku meri na nigetha tondu ndikwenda andu vore tari ndiroka kuhura kanitha wa mundu ri ni ndire na haro na andu a kanitha no ni ndi na haro na makanitha ungienda gukorwo we makini thikiriria muhunjia waku kiria arahunjia no coke urore kana arahunjia kiria ki mandiko-ini niguo akora arahunjia kitari mandiko-ini etha gacira gakura. Kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako kutakukumbusha umuombe kila unapokwenda kulala na uamkapo. Atakuwa pamoja nawe na kukulinda, atakuombea kwa Yesu upewe kila kitu unachohitaji. Saimo fio noto hoe Maria thaici taba Maria keri usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni. Hiyo ni amri ya cigana ya keri thini wa Biblia. Haya tuthomere thini wa ya kanitha. Usiliite jina la Mungu bure. Kitu kia roho au niseme ni roho atiriri sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qurani. Jibril ni ndo Jibril ni malaika Gabrieli. Leo ngero atiriri uria wari tho ya malaika Gabrieli niwe waikurukirie Qurani ni Ngai ni shaitani Ngai we no ndikunyithite haha wega. Leo nie ndenda kwaria umuthi maundu na njuge mundu wothe urenda kundwara igoti-ini ambe atware kabuku gaka tondu kabuku gaka tutikuongerera kindu noko tuguthoma na tuthome Biblia. Leo andu wa mahunjiria mari meguaga ni kurumwo na ni mawa mahunjiria kariu yo ni matheri twahunjia twathibitisha kabisa kanyamu gaka kabuku gaka kena mafundithio ma maheni 100% tondu geke nyume na Biblia. Ndamugeithia eroreri aitu nie maritwa makwa njitagwo Saimo K. Karibuni sana ndake munyitogeni muthenya wa umuthi kuria guothe muri na ngagikena muno ni undu wanyu ni undu inyu mwitikite go subscribe na gukorwo mugitu follow na ni nyendaga gukwira maundu maria ndinamo tariu ndina broti ndinacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ni broti ndirakorirwo ndatangatha hindi ingi. I think riu ni hindi twathie kunina thikunya na ndirona andu ni mubukite piu. Actually broti cio ngwiciria tukenina wiki hati gukorwo hari tondu ndiramwirire broti ni riu kuria citironeka by the way migunda ndironeka kuria na ne hindi ndaturaga ndimwiraga ngamwenderia broti cia 99 cia 100 ngamwira mutigure na andu aria makihotire kugura hindi iyo ni njui ni makenaga tondu ni mamenyaga ati gute mateire na kundu kuria migunda ya turangitwo na gikuyu gitu na inyue muragia handu hangitangathitwo guo mugatengera kuo. Taru he mugunda ndathire ngikora handu mugunda ta wa more than 100 acres waturangitwo wothe broti ni wendetio na riu ngakiuria atiriri more than 100 acres ri icio ni broti makiria ma 700 uguo andu acio riria magatua guceto handu hau ndrenda riu wone kiu ni gicagi kigima kundu kuu ni gukura na broti citinangitwo cigatinangio riu na tuthiaga gwetha broti iria kuria twendagia tene tutionaga na nikio ringi ukuona na ni ndaikara muno haha ngiga gutangathira broti cia naku tondu ruona ringi muraigwa mukerwo migunda ngano muthire muone anga kundu kunene muno uguo ri riria riu taru ndarehega project ya kadena kuri itikira guchangamka na ni ndirakwirire ni thoni no conoke angikorwo ndambiririe gutangatha broti 5 years ago cia 99 na ni uthikagiriria na wina uhoti na nginya thaa ici nduru wagurwo na kamwe hau ni ndakwira conoke ringi at least kamwe tu ukiugage hindi ria Saimo atangathaga ni ndahotire kugura broti kamwe nuona broti ici ndina cio kwa ihinda riri ndirakwenderia 160,000 Kenya shillings ci haria githioko na stiri handu hanene kuma barabara-ini ni kindu mita 100 mau na video ni wikirirwo hau umione na installment ni tumuheaga installment plan riu na kiria kinduraga muno ni kuona ati nginya ni urerwo rihe na thire
na no kuigino installment plan ni 180 wigirire 50 kana wigirire kiria wina kio provider ni ukuhota kuriha na mieri 8 njoke ngwire undu ungi director aranjirire atiriri riu mundu wa cash mundu renda kuriha cash ti kuga ati ni utume mbeca ciothe 160 ungihota kuriha na mweri umwe yogutirita mundu wa cash 160 ungihota kuriha na mweri utakuwa umenunua kama mtu wa cash uguo na ithio ti opportunity njega muno mwe karibu sana undu ucio ngiri ni ati wenda kuhura namba ya tayari ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 nona nino nguraga no nginyire na 0724333313 andu aria mukwenda guthi site visit Saturday kwina site visit mwihariririe mugathie andu aria marenda guthi site ni mabugite na magathie na guthi site visit ni tuhu ndurihagio kindu giothe wofici haria Thika building twetaga Mco Plaza building third floor room 302 undu ucio ngingurikania ni ati we ungikorwo we hau we muciari kana we muthuri we mwanake we muiretu na no wende gukorwo ugiuka guku gwitu guthomera guku gwitu twina kothi iria turaofa na ndirakwirire twina indo ta ICT na twina ICT ni maundu ma IT uguo computer studies maundu ma computers computer packages and digital skills actually computer packages cito ne to si advance ite muno to computer packages turakuhe ginya digital skills tondu guku ni muithio tukoragwo twi digital twikaga maundu ma digital uguo ri kaundu karia gothe turakuhe gakothi karia gothe turakuhe guku ni turakuongerera tu maundu twa digital turia tungiguteithia thiini wa muturire waku turakuhe indo ta cyber securities and ethical hacking film production na digwiciria thiini wa thukuru iria ciekuo na digukienda kwaria uguo muno no maundu maria tufundithagia guku ma film I think by God's grace ni ukaigwa twiritwo we are the best tondu tudiraga na andu professional na nie mwenyewe ndi mu film ni muyu uguo ni njikarite thiini wa industry for so long uguo ni ndiramenya ginya mwana ucio akiuma guku athie ground ni kiria agirirwo ni gwika nigetha ndagathie guikara uguo kana kuruga moro uguo photography videography na ni indo professional digital journalism maundu ma digital journalism ni toga gufundithia we ugakorwo ugithukumira mbeca ciaku na online riu ugakorwo we journalist wa digitally digital marketing content creation graphic design web design and development DJing wenda gweka DJing wenda gweka indo twetaga networking fiber optic and CCTV installation we have all those things here na thukuru no itu ni registered na twi wenda diploma wenda certificate wenda gweka short course wenda gweka skill based course we have all those courses over here na no tukinyire na namba eno ya thimu 0724333313 0724333313 kana 0113504043 na undu uria mwega muno bado ungenagia wa guku neti ciana icio citu cioka guku kana andu aria othe maroka guku ni tugu find time tukamariria ni undu wa aria morite at least makaigua me mucii na ni mararirio na njira iria njega makarungwo na magatarwo wega so muko karibu sana na riu muthenya wa umuthi mwitikira gukingira thiini wa tabarire no itu na ni nyendaga kuga maundu maria makwario guku maundu maria maragio guku ti murugamo wakwa nie Saimo na ti murugamo wa platform ino ni murugamo wa mugeni wakwa sio msimamo yangu hata kidogo ni mwaigwa hau uguo eni karibuni sana ni ndamugeithia muno eroreri aitu muriega ithuĩ turiega muno na marito mako njitagwo Saimo K karibuni sana ndimunyite ugeni andu aria mwi guku Kenya watu wa diaspora nyinyi wote mko karibu sana na ndimwiraga mukeigwa mwi haria hagirire muthenya wa umuthi toguo mwakiona twina mwarimu Ndasha na ni akoretwo agioka guku thiini wa platform ino na mwarimu kuma wambia guka ni njui tutiagite gicunji kigano na kigite no garuruku na magakorwo makirumirira urutani uria tukoretwo tukirutana na ngimarari urutani ni muru matakumenya ringi hau niho mundu umbirire na ndari amenya ndari igua maundu ta maya uguo ngagicokeria Ngai ngatho ni uguo aragikurehire guku thiini wa platform ino ni undu wa andu tacio nima he muthuri uranjirire nie kuma riria ndaciarirwo ndigwa maundu ta macio murari okay no ngiakinjira nie Saimo njiarirwo kanitha-ini toyo riu nie njiarirwo wa Gikurino na maundu macio Ndasha araria macio nimo nduire njiguithikite no kaingi riu andu aria wacemania nao ri ni mageragia kuhuririra uhoro ucio riria arawiguire arahura muhuri njira-ini ria yagirire nima uguo guka gwaku guku tituhu ni kuri andu mararutekana njira nene muno karibu sana ngakunyita ugeni ndegetha tugithie na mbere
kuma ria twatigiriire nyambiririe na ngeithi cia thayo niguo hari aria maragithikiriria na aria maratwirorera niguo thayo wa mwathani witu Jesu Kristo ukoro hamwe na inywe amen. Riu mundu gwitwo Simoni kiria giatumire Jesu age gubatithia mwana ri gubatithia mwana riu andu ni marabatithia ciana no Jesu ndari abatithia mwana aca gubatithia mwana na njira iriku ugakora mwana ni arabatithio agathiaga riu tha ingi nyonaga ni mai marahakwo mundu mwana akahakwo mai ringi kiongo na akerwo ni abatithio na andu aingi ona matiuyu maana ya gubatithio niki no kiria ngwendaga kuga ni atiriri Jesu kiria giatumire arege gubatithia mwana ri kana ciana ri ni gukorwo imani ri yagiriire we ugethikiriria ukeitikira ugetikia ni tondu wa kwenda gwaku niguo tondu wina hakiri timamu niguo ona muguruki tauni tha ici rucio ingiguruka ri ndwike muguruki ri niguo kuma hindi yo ni ngukorwo mbere ya Ngai hana ta ndi muku tondu hakiri ciakwa ti njega we riu muguruki Ngai ndangimutarira mehia tondu hakiri ni thuku no riria wina hakiri timamu ri niguo Ngai agutaragira mahitia tondu akuhete hakiri nigetha uhote kutenganisha u ni wega no ni uru niguo no nyita point hiyo muno riu ngithoma ibuku ria Warumi 10 ri muhari wa 17 ri yugaga imani yukaga na guthikiriria kiugo kia Jesu niguo ugetikia we mwenyewe koguo gutire mundu oyagirwo njuguma niguo etikie wagirire gwitikia ni guthikiriria niguo na wi guthikiriria na nduri muguruku ri no wagirire kumenya maundu marameki mena fact na kwi maundu matuhuhu niguo nona riu ithui kuma ria tukire haha thiini wa platform ino ri niguo twaragia kiria kiandikitwo niguo tutakuongerera kindu na tukauga mundu wothe ungikorwo ekinyume na uria turabundithia ri agerie guka na fact niguo fact iragicokia kiria tugithondekete tumejenga hoja yani ni turutite maundu Biblia-ini na tukamathondekera hoja niguo ndungiuka riu ningi wanjie guvinga na ndwambite gucokia kiria twarutire thiini wa Biblia tondu Biblia ndiragicanganya Biblia imenyoka riu umuthi ngwiciragia karona tuhote kurora kanitha wa Ngai ri kanitha wa Ngai na gitumi gia kanitha wa Ngai thi niki gitumite Ngai atige kanitha wake guku thi na kanitha ucio wa Ngai ni uriku tondu riu ri makanitha makihurite maingi no kanitha rauga ni wa Ngai na ungicoka ufuatirire kiria mabundithagia ri ni tofauti wanyita niguo tau no ni ndire mukurino na ni ndiohete kiremba niguo no ndungijira ati we Ngai akwirire wohe kiremba na ni akinjira ndikohe kiria getuma huthire muhiano ucio ri ni kuga ati Ngai agirire gututwara njira imwe no tugiya ukona tucira twingi uguo ri ni andu gwithondekera tucira twao makarega kugera njira iria ya Ngai wanyita riu utanjira atiriri Simon ugithoma thina ni ngwenda uthomere wa Efeso wa Efeso 4 muhari wa 4 ngina muhari wa 6 wa Efeso 4 muhari wa 4 kwambiria muhari wa 4 ngina muhari wa 6 irauga atiriri theke thome eno no amiona thoma muhari wa 4 ngina muhari wa 6 nigukorwo kuri mwiri o umwe na roho o umwe o ta uria mwetirwo
kirigiriro o tore mwetirwo kirigiriro o kimwe riria mwetirwo nake mwathani no umwe wa witikio umwe na ubatithio umwe nake Ngai no umwe na nowe ithe wa andu othe uria uri iguru ria andu othe na ari kundu guothe na thiini wa andu othe thiini wa Gikuyu ri ugiwa umwe Ngai ni umwe roho ni umwe mwathani ni umwe imani ni umwe urutani ni umwe witikio ni umwe na ubatithio ni umwe hau no wona igire kana ithatu Ngai ni eri hatire handu handikitwo Ngai ni eri gutire handu handikitwo roho ni eri gutire handu handikitwo mwiri ni witikio ni muingi aca yandikwo imwe niguo nwanyita na korwo no utare kuma hau twathoma inya ngina muhari wa gatandatu utare imwe ciothe ciatanjwo hau ciukaga mugwanja ciukaga 7 na mugwanja ni namba ya Ngai itagwo namba ya ukamilifu niguo nikio rona Ngai muthenya wa mugwanja arawitua muthenya wake tondu yo niyo namba yake 7 ukamilifu wikuona andu othe na mugwanja umenye ni ukamilifu wa Mungu riu ri Ngai ndangirikorwo na kanitha igiri Ngai akoragwo na kanitha iyo imwe na kanitha ino imwe ri ni andu riu thaici makoragwo mahenetio ati mundu no athie agure matubari agure mabati ati ake kanitha uri waigua uguo ngina okerwo ucange mbeca andu make kanitha uri wande watumirwo gutire mundu ungihota gwaka kanitha mundu uria wakire kanitha ri na akirikia gwaka ri ni Jesu Jesu ni akire niguo riu andu aya othe makaga kanitha ri andu acio ritwa riria twagirire kumeta nao ri twagirire kumeta matapeli ndie kana matapeli Gikuyu ni atia matapeli ni andu aria mena ungumania yani matapeli ni andu aria mena ungumania reke tukiuga nima riu kuri andu mahuthirite ritwa kanitha gutapeli andu kuiya andu koguo aya matapeli ni aria mangihota kumonania ri na kuonania andu a maheni ri ni ashirika aria me thiini wa kanitha wa Ngai tondu thiini wa kanitha wa Ngai Saimo kwina iheo iheanagwo bure itiguragwo Ngai aciheanaga bure ni uyu uguo Ngai enda gutua we muhunjia agutua muhunjia bure no agukuhe roho wake nigetha we walagie kiria Ngai arenda andu maigue wanyita no thiini wa Efeso yo 4 ri ngina muhari wa gatandatu ri tuona ni mwe maita mugwanja tutathomera ibuku ria Methali 9 ni thimo ni thimo 9 kwambiriria muhari wa mbere thimo 9 kwambiriria muhari wa mbere rauga atiriri ugi ni akite nyumba yake nona ndenda uthi we makini muno tondu egwa ugi ni akite ugigwa ugi ni akite ucio ni mundu mundu retwo ucio ni mundu retwo ugi niguo koguo tawe ungiko mugi ri ugi ucio wina guo ni mundu aca no ucio hau wandikitwo hau ni mundu niguo uretwo ugi ni wenu no aratwika ni akite nyumba tathoma ugi ni akite nyumba yake ni acuhitie itugi ciayo mugwanja koguo nyumba iyo ugi akite ri akite na itugi cigana mugwanja riu twagire kumenya ugi ucio nu na nyumba iyo akite ina itugi mugwanja na gutire ngi na ungithoma hau kenda iwaga nigetha andu aria irimu maingire ku ungithoma hau koguo kundu kuria kwina elimu kwina ugi ni thiini wa nyumba iyo ugi akite niguo riu ungithie nyumba ingi itakitwo ni ugi we ugutura wi muritu we kirimu no ugutura wi kirimu
wanyita riu ngithoma thiini wa Efeso wa Efeso ni 4 muhari wa 28 wa Efeso 4 wa Efeso 4 muhari wa 28 irauga atiriri asa ni wa Efeso 4 tatiga tarwa Efeso 4 muhari wa 28 twambe tuigue mundu uria uiyaga ni atige gucoka kuiya ni kaba arute wira akenogagia na ekage maundu mega na moko make nigetha agie na kindu angigayana na aria mabataire. Kindu kiria ngwendaga hau ri thithi wa Efeso yo ri ni 18 okay ni 18 rauga atiriri umenyo wao wuyuritwo ni nduma na makamuranio na muturire wa wendi wa Ngai ni undu wa urimu uria uri thiini wao umanite na umu wa ngoro ciao. Koguo andu aingi tha ici me hau ona ria ndiko-ini riu niguo andu aria mare hari ritwa rirauga hau githwari yuga atiriri ambao ujinga niguo uko mioyoni mwao no ugiri ni akite nyumba niguo nigetha njinga yari mathie ku marutwo urimu niguo ona mwana waku ikumutwara kwi mwarimu uri umutwaraga mwarimu athia akamurute urimu niguo. Koguo nyumba iria ugi akite niguo andu aria irimu mathi ku amarute urimu niguo. Riu we ngurie ri ungithie tha ici wirwo ati ni urenderio mai ati mai mena upako ati ni urenderio gitambaya kina upako ini wewe mundu mujinga muno wewe mundu kirimu na we mundu kirimu tondu kuria uri uihuritio urimu niguo. Urabatara kuma hau uthie thiini wa nyumba iria ugi akite niguo akurute urimu tene iragwo tathoma ibuku ria Matendo ya Mitume atumwo 17 muhari wa 30 atumwo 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 17 muhari wa 30 ukauga atiriri mahinda ma tene Ngai ndaigana kurumbuia uhoro ucio wa kwaga umenyo no riu ni athite andu othe a kundu guothe merire. Koguo kahinda kau ga tene andu mari na urimu niguo no kahinda gaka ri we tha ici ri no ni asilimia ya andu igana matoi guthoma tha ici ai ona ungiuka agikorwo nginya thirikari ingigwa ndurathie thukuru ni ukunyitwo ri na thukuru icio ri ni matumagira Biblia ni matagia ciana Biblia. Yes. Koguo mundu andu kiruka gia tha ici ri ni kiugi niguo ni marathoma na tene gutiari uguo no marathoma magacoka magatuika o irimu ni magatuika irimu tondu ndungejira wina Biblia guoko Saimo wina Biblia guoko na ni urerwo ati kwi mundu ungigucokeria nyota yaku iyitwo ati ukuhamba ngari haha uthie Mombatha tondu kwi mundu ungigucokeria nyota uyo kiri urimu ati ume haha uthie thabari ya haraihu ati wathi gwetha mundu ungigucokeria njata yaku nwanyita alafu mundu ucio uragucokeria njata yaku ri wakinya kuri we ri agakunengera maguta agurite nduka agoka kagayania tucuba na ndagukuhe bure agakwenderia niguo agakwenderia maguta macio agaite na andu aingi ni mahenekete muno ni maguta macio muno
ati ndathi guitiririo maguta wathi guitiririo maguta nu athire acio ataha maguta mauha nderirwo mekaga atiriri tariu ungithie makanitha macio gwikwo deliverance ri tondu mambagiriria kuhenio na deliverance ri nona hindi no waturia maru haria ringi ukihoerwo ni uthiururukirio ni athuria kanitha na muhunjio we hau no wakirwo hinge maitho hindi no rahoerwo magigwikanio guo kana magakugoithia ri kwina andu agugubora kwenda agugubora riu ya gugubora ri maguthimoe detail ciaku cio moe gibande giaku maundu tuindo turia tuothe wina tu hau ya koro he handu hitukire wa ruta mbeca ATM-ini ne makumenya na mamenye ni thaa cigana mandike no ni matio detail ciaku cio na magacicokia riu we wokirari waikara gathutha ta wiki imwe ri munabii wa Ngai akambia gukurathira we na ithe tariki 5 ndo athingereire haria cooperative Githurai no kiruta ciringi 5,000 Ngai anjirite undu ucio atia na ithe we ndu ciarirwo kundu ni kwambia kumenya haya na ni magubuata mathie nawe nginya ringi kwanyu kuria wikaraga amenye kuria wikaraga ati ukiuma gwaku haria kawa ngware handu hetagwo na nona ndukarona ndanyitwo maundu maya ari agetikia ndona ni nderirwo ati ni mekaga atiriri ringi makarora mundu uria wina potential muno thiini wa kanitha makamenya ndaca ni ari mbeca muthenya mwe Sunday ni maguka maugi atiriri ndenda muoe thimu cianyu iguru uguo na mwitikie ati ni mugubokera mbeca from nowhere hindi o pastor ni aramenya aragutarget milioni ta icio ta igire magetha raini na ku register na maritwa matari makugwa kanitha-ini we waikirio ta 30 mukerwo rorai kana thimu cianyu ciina mbeca wathi kurora pastor ndaikirio ukerwo we Ngai nĩagũkũrathima no ni urabatara kuruta igongona rĩa mbeca ici ni urabatara kuruta igongona rĩa mbeca ici riu we wonete maundu ta macio ri niki gikugiria wenderio maguta riu andu ni ahenie ni tondu worimu uria wi thiini wao no riu undu wa gukenerera ri ni atiri andiko ni ria uga atiriri ugi ni akite ki niguo ni akite nyumba na nyumba wakite na mithingi igana ituge mugwanja koguo iyo niyo nyumba ya Ngai koguo uyu wakite aretwo ugi tathoma wa Korintho wa mbere 1:24 Korintho wa mbere 1:24 wa mbere muhari wa 24 irauga atiriri no kuri aria Ngai etete Ayahudi ona Ayunani Kristo niwe hinya wa Ngai na ugi wa Ngai koguo Kristo niwe ugi na twerwo ugi ni akite nyumba koguo nyumba ya Ngai yakitwo ni Kristo koguo Kristo niwe wakite nyumba ya Ngai nyumba ya Ngai na yakitwo na mithingi igana mugwanja nayo mithingi mugwanja niyo tuthomire wa Efeso 4 ngina muhari wa 6 1 kilo o mwe ni muthingi koguo iyo niyo kanitha wa Ngai koguo andu aria me thiini wa kanitha wa Ngai makoragwo na imani iyo imwe makoragwo na ubatithio ucio umwe makoragwo na Ngai ucio umwe niguo koguo ni 1 7 icio ni itugi koguo Jesu agithondeka nyumba eno ri na itugi mugwanja ri nigetha andu othe a thi ng'ima maingire thiini wa nyumba iyo niguo maingire thiini wa nyumba iyo me marutwo urimu niguo mohige koguo riria ukarikia kumenya kiugo kia Ngai uria kiagiriire niguo we wi mundu umwe mugi gukira andu aria othe marauga mena PhD ni twekire nawe ithabu haha ria Biblia ona ndorire ndogia makiuga we ni ndanathie theology no ndaigua maundu ta mau ni twekire ithabu riu ona ngithio mutwarire mundu uthomete nekaga mathabu ni agwika ndangihota tondu ugi ucio ri ti wa cukuru niguo ugi ucio uronekana thiini wa maandiko koguo andu aria mathomaga maandiko maya na makamamenya uria magirire guthomwo andu acio ni ugi na ndungimahenia niguo ona ungiuka ugikaga mujiza hana atia tau ni ndungihenia na mujiza niguo ati uki ati ujire ati ngakiwete ametembea
Nĩ ũndũ wĩna hinya mũno. Nĩ ũndũ wĩna hinya mũno. Na nĩ ngũmenya maheni. Tondũ niĩ ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo ndutĩte thĩinĩ wa mandĩ, no ndarĩkire kũmenya nĩ ndaingĩra kwĩ ũgĩ rĩrĩa ndamenyire kanitha wa Ngai nĩ ũrĩkũ. Koguo rĩrĩa mũndũ amenya kanitha wa Ngai na akaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, hau nĩho arutaga ũgĩ. Na twamenya ũgĩ nĩ akĩte nyũmba yake na yakĩtwo na itugĩ mũgwanja. Rĩu thome na Timotheo wa mbere 3:15. Timotheo wa mbere 2 Timotheo wa mbere 3:15. Timotheo wa mbere 3:15. 15. Rauga atĩrĩrĩ. Rauga atĩa? Ingĩaga gũka narua ũmenye ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gũikaraga marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩyo kanitha wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Koguo andũ nĩ magĩrĩire kũmenya ũrĩa magĩrĩire gũikara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nyũmba ya Ngai nĩ kanitha wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Nĩguo. Koguo kanitha wa Ngai nĩ nyũmba. Na no ũngĩaka kanitha wa Ngai tuona no Jesũ tu na akĩte na mĩthingi na itugĩ mũgwanja. Nĩguo. Haya, rĩu tondũ kanitha ũyũ nĩ ũmwe ũyũ nĩ ũmwe. Nĩguo. Rĩu ta njĩra no wakaga manyũmba ona rĩrĩa twanona ngoroba ciakĩtwo kana nyũmba ciothe ciakĩtwo, no ũngĩhota gũthondeka nyũmba ĩmwe ya thĩ ng'ima? Gũtirĩ. Atĩ nyũmba ya thĩ ng'ima ni wake gĩkoroba harĩa thĩ kinyĩte andũ othe maingĩrage hau thĩinĩ. Gũtirĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa wĩna hakiri cia kũrĩa kwĩna ũrimũ mũndũ wĩna hakiri wa kũrĩa kwĩna ũrimũ athoma rĩandĩko rĩu rĩ, ithe ndagũgĩciria nĩ nyũmba ta ĩno. Nĩguo. Rĩu atĩrĩrĩ, na ndaca rĩ, ndiũ arenda gũtwĩra atĩ tũrĩthiaga nyũmba ĩmwe. Nĩguo. No kũringana na Biblia rauga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ nĩ ũcio ũmwe na mwĩrĩ ũcio nĩ kanitha. Nĩguo. Mwĩrĩ nĩ kanitha. Nĩguo. Koguo korwo kanitha nĩ ĩmwe na kanitha nĩ nyũmba, ũmenye nyũmba ya Ngai nĩyo nĩ ĩmwe. No ũngĩthoma ibuku rĩa Atũmwo 7 kwanjĩrĩria mũhari wa 47 ĩrauga Suleimani akire nyũmba ĩtagwo atĩa? Hekaru. Na hau Suleimani akire hekaru rĩ, niho mũndũ gwĩtwo Ibrahimu amũrutagĩra kabara Isaka. Na niho hacokire gwakwo nyũmba ĩyo, na niho hacokire kũmomorwo na hagĩakwo mũthigiti thaa ici wĩtagwo Al-Aqsa wĩ haha Jerusalem. Niho makĩte makĩarĩria ũhoro wa nyũmba theru ĩtagwo mũthigiti. Rĩu acio nĩ andũ marĩ o ũrimũ-inĩ. Nĩguo. Tondũ Ngai arauga ona Suleimani nyũmba ĩyo wakire, Ngai ndangĩikara thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, tondũ Ngai ndangĩakĩrwo nyũmba nĩ mũndũ na moko. Tondũ ũngĩthoma ibuku rĩa Isaya 66 kwambĩrĩria mũhari wa mbere, yugaga Ngai aikaire matu-inĩ, akoragwo aigĩte magũrũ thĩ gũkũ thĩ ĩno. Rĩu akĩũria atĩrĩ, no ũngĩhota gwaka nyũmba Ngai aiganĩre? Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka nyũmba Ngai aiganĩre. Sasa ũrĩa wakĩte nyũmba ĩrĩa Ngai angĩiganĩra rĩ, no mũriũ wake wĩtagwo Jesũ Kristo. Wanyita? Na nĩrĩa rĩkoreuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo ũgĩ nĩ akĩte nyũmba na akĩte nyũmba na itugĩ mũgwanja. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Methali ĩrĩa tũthomire 9 gũikũrũka hau 9 ĩrauga akire nĩguo irimũ cingĩre. Kwĩ point ũranyita tondũ ndenda ũnyite point tondũ harĩa ndĩrenda twerekere twaga kwerawa haha tũrambĩrĩria tũtikũhota kwerawa kwa tũrathiĩ, tondũ tũramba kũmenya atĩ he nyũmba ĩna elimu ĩna andũ kuma kũrutwo ũrimũ. Koguo makĩona kĩndũ nĩ ogĩ, ndũngĩhota kũmahenia tondũ nĩ ogĩ. Nĩkĩo rauga thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Johana, tathomera Johana 6:45. Johana na rĩu kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa andũ aingĩ maremetwo. Andũ aingĩ mareĩta ahunjia na ti ogĩ, matirĩ na ũgĩ wa Ngai. Andũ makeĩta bishop na matirĩ na ũgĩ wa Ngai. Andũ makeĩta achungaji matirĩ na ũgĩ wa Ngai. Ege makeĩta manabii na matirĩ na ũgĩ wa Ngai. Nĩ irimũ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa marera andũ nĩ ũrimũ, maũndũ matarĩ Biblia-inĩ na maũndũ matara make sense. Tathoma
Johana 6 Johana 6 mweri wa 45 45 Erauga atiriri Erauga atia Nĩ kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ ma anabii atĩrĩ, nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai, nake ũrĩa wothe ũthikagĩrĩria Baba na akeruta ũhoro kuma kũrĩ we nĩokaga kũrĩ niĩ. Rĩu rĩ ngũrie mũndũ ũgwĩtwo Simon rĩ, Jesu arauga andũ othe mabundithio nũ? Nĩ Ngai. Na arĩa othe mabundithagio nĩ Ngai nĩ mahotaga gũthiĩ kwĩ Jesu. Kwĩ Jesu. Rĩu andũ aingĩ marega gũthiĩ gũbundithio nĩ Ngai magathiĩ gũbundithio nĩ fulani. Mũhunjia wakwa anjĩrire ona ndangĩkaũthũ kau tondũ we etĩkĩtie mũhunjia ũcio. Niĩ atĩ kana wĩtĩkio ũrĩa njĩtĩkĩtie ũrĩa ndabundithio nĩ mũhunjia wakwa hau ndiuma. No wagĩrĩire nĩ kĩndũ kĩmwe Saitani oĩ. Ta rĩu we thaa ici Simon gĩkorwo wĩ mũhunjia nĩguo na kũrĩa andũ ũhunjagĩria. Saitani angĩenda kũnyita andũ acio othe ndarabatara kũtinda akĩmetha one by one, arabatara gũbata we akũnyita we nĩ amona othe. Nĩguo. Very true. Ũguo nĩguo Saitani ekaga. Koguo ũngĩenda gũkorwo wĩ makini thikĩrĩria mũhunjia waku kĩrĩa arahunjia no coke ũrore kana arahunjia kĩrĩa kĩ maandĩko-inĩ. Nĩguo. Akorwo arahunjia kĩtarĩ maandĩko-inĩ etha gacĩra gakũra. Ore pio etha gacĩra gagũthiĩ ta ndege. Na nĩkĩo ũrona Jesu eraga Farisa andũ arĩa marĩ sinagogi ameraga inyuĩ mũrabuata viongozi vipofu thĩinĩ wa Mathayo 15 mweri wa 14. Akauga wacheni tiganai nao matigei tondũ aya nĩ ipofu. Nĩ ipofu na Gĩkũyũ nĩ itumumu. Aya nĩ itumumu na gĩtumumu kĩngĩbuata gĩtumumu othe mathiaga makagwa irima erĩ. Nĩguo. Tiatĩ we tondũ ũbuatĩte gĩtumumu we nĩ ũgũthiĩ ũteithĩke. Mũragwa irima inyuerĩ. Koguo ũngĩona mũndũ nĩ gĩtumumu rĩ ũthiaga ũkamweherera. Nĩguo. Rĩu rĩ ũtumumu wa kĩroho rĩ Bwana Simon rĩ ũmenyekaga atĩa? Jesu rĩ ithe ndagĩciarirwo o ta mũndũ akĩrerwo o ta ũrĩa ũreretwo. Nĩma. Na arĩkia gũtuĩka nĩ anjia kũhunjia rĩ ithe ndagĩthire sinagogi. Sinagogi rĩ gũtiakoragwo andũ marauga nĩ athathaiya a Ngai yani me ibada-inĩ. No nĩ ũĩ mamũrutire Jesu magĩthiĩ kũmũte. Mathire kũmũte nĩkĩ? Tondũ matiendaga ma ĩrĩa Jesu arĩ nayo. Nĩguo. Rĩu Jesu rĩrĩa okire sinagogi rĩ akiona andũ aya ũrĩa mahana augire atĩrĩrĩ niĩ gũkũ tondũ nĩ ndoka. Nĩguo. Kaĩ ndoka kũhingũra itumumu maitho. Ndoka kũhingũra itumumu maitho. Na nĩkĩo Jesu ndacokire gũcoka kũu thĩinĩ wa thinagogi athire akĩambĩrĩria kũhunjia na arutwo ake 12. Nĩguo. Na ndacokire kũhũthĩra system ĩyo yahũthagĩrwo nĩ Ayahudi tondũ system ĩyo rĩ yaregete maya Ngai na magethondekera mabundithio mao. Nĩmo metagwo dogma kana metagwo mapokeo. Ndũngĩthoma thĩinĩ wa Mariko 7 mweri wa 7 nginya 8 rĩ augaga inyuĩ mũtigĩte maathani ma Ngai mũgathondeka dogma cianyu mũgathondeka mapokeo manyu. Koguo marathathaiya Ngai na mapokeo. Nĩguo. Mabundithio matangĩhota gũproof thĩinĩ wa Biblia. Koguo andũ arĩa othe mahunjagia kĩndũ gĩtarĩ Biblia-inĩ acio nĩ andũ Jesu ndangĩkorwo thĩinĩ wao. Na andũ acio rĩu nĩo magĩrĩire kuonanio thĩ ĩmamenye nĩgetha ĩmeherere. Na kĩu nĩkĩo kĩhunjio. Nĩguo. Kĩhunjio Simon ũtangĩhunjio kĩraga andũ haha hena mehia haha hena mabundithio ma maheni gũtirĩ kĩndũ ũrera andũ. Nĩguo. Turera andũ tu Yesu anakuja is not a good news. Nĩguo. Ti injiri ati kuga Jesu nĩ aroka. Tondũ Jesu nĩ aroka ari Ithĩramu nĩ moĩ Jesu nĩ aroka. Nĩguo. Rĩu kuga kũmenya nĩ aroka nĩ marateithia na andũ. Hatirĩ. Ithe ndagagĩũka makore marĩ Ithĩramu-inĩ. Ona arogi makĩũguo. Ona arogi nĩ moĩ Jesu nĩ aroka. Koguo rĩu gũtinda ũkiuga Jesu nĩ aroka ati utaokoka. Wagĩrĩire kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ Muhammad rĩ ni nabii wa maheni ni tondũ wa ABCD. Na yore ciria okuga Muhammad ni nabii wa maheni oheo juice.
ithe ti haro wa mbika haro wa mbika na nikio Jesu arauga thiini wa Mathayo 10 muhari wa 34 ndiokire kurehe thayo ndokire kurehe ruhiu na ruhiu ni kiugo kia Ngai koguo Simon ri andu aria maraheneka ni ahunjia a thaa ici ri ni aria menorimu na ni maregete gwibundithia kwi Ngai niguo andu aria megwibundithia kwi Ngai mathome maandiko uria magirire andu acio ni ogi na gutire hindi makaheneka no wanyita riu ri kwina thina niguo kwina thina munene muno Simon tondu riu kwina makanitha manene niguo makanitha manene ukaigua kanitha ta PCA ni kanitha munene kanitha ta Katholiki ni kanitha munene kanitha ta SDA ni kanitha munene Simon kanitha ta wa Korino ni kanitha munene gwetaga niguo andu matigakiuge makanitha mahota kanitha wa Korino ni munene riu ri leke ngwire wenda gwitigira na wenda kumenya hatari haria koragwo niguo ni wajie kugweta riu thaa ici ugwete Gatholeki utakibata ona kana ukuthibitisha kiasi gani magikunyita ona muraika angiuka haha amere matingitikira mone muraika ikuruka haha amere riu kanitha uyu ndiga muraika ona mugambo ngiuma iguru riu gwire Simon niguo tondu nitwarikia kumenya Jesu niwe witagwo ugiri na ni akite nyumba ri niguo koguo nie Simon nawe twagirire guthi gwibundithia he nyumba iyo niguo tariu eri thici tite ithe duthondekete cukuru tondu wina ugi wa kire urabundithia andu aria maroka niguo kiu nikio gitumite andu acio maume kuria marauma magoka ona mutumia akwa ithe akuria ni aguka athome video tariu thaa ici ri ithe ni ndioka ha gubundithia andu maundu ma Ngai niguo kiu ndirarehe mutumia wakwa haha athomeri njagite kumubundithia kwa guoko gwaku tio gwe kamera ikarau nyaje kumubundithia ndungihota ndiui tondu ndi na ugi uriku ucio riu maundu ma Ngai ri mundu uria wina ugi wa mori ni mwathani witu Jesu Kristo ti Dasha ti Simon ti Kamau ti Ng'ang'a ti andu othe magirie gwibundithia he Jesu niguo nema koguo kindu kiria Jesu ataugite na kanitha fulani ni urabundithia ucio kanitha wi kinyume na Jesu na ti wake niguo turakubariana riu ri haha ni ndoka na mabuku meri niguo na nigetha tondu ndikwenda andu vore tari ndiroka kuhura kanitha wa mundu ri ni ndire na haro na andu a kanitha no ni ndina haro na makanitha niguo ni ndina haro na andu aria matongoragia andu acio ndigukuitha ngwire ndina haro nao niguo no acio matongoragio ndire na thina nao tondu nikio igwa njugite ati ni nyendete ithiramu niguo no ni ndiendete withiramu niguo koguo ndina thina na withiramu no ndina thina na ithiramu tondu ithiramu ri ni aria mahenetio tau ri ona korani ino ni ndio ndina thina nayo ino tondu kiria kirabundithio haha thiini ri ti kiama niguo riu aria metikitie ri aria metikitie kiria kiha thiini ri ni kuhenio mahenetio koguo riu ni njagirire kumaconvince ndimarute thiini wa maheni mariku koguo ndina thina na ngugege na thina nao atia wanyita koguo ona ngeriria horo wa mabuku ma meri mundu ndagecire ndina haro na andu aria mathiini wa makanitha maya kanitha wa mbere wi haha ri kabuku gaka ri ndina rithiti ndina rithiti yako no ngenda kumenya haria rira no ngutume ona ukore kanitha haria wendagia ndina rithiti getagwo atia karetwo atia katekisuma ya maswali katekisimu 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 ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki. Aya riu nguria Simon ona ndurabatara wika press up kana uthi kwa muganga urabatara tu gukorwo ina hakiri ciaku sober mind hivi yo ni Biblia rasha ni ibuku ria katekisimu ya kanitha gani Katoliki. Koguo riu ri
ungenda kwandi horo wa gathoreki ri ndugathi kwanderia ati urandi ati padri ati padri ni uramukorie na hana mutumia wene padri ti gathoreki ona angiko kuringana na mafundithio ma gathoreki ri marakiuga padri ndakahikanie no ona korwo no kuri padri uthiaga akoya akahikania na akahithana hau ri iyo ndingituma gathoreki ituike ya maheni niguo very true unaona kuga atiriri andu aria mahunjagia wogomu wa Biblia ri undu ucio ndungituma Biblia ituike ya maheni undu ucio ndungituika Biblia ituike ya maheni ona undu ungireke ngikwire brother niguo nona tha ici we ngukorwo wi muhunjia we wi muhunjia niguo na urahunjia matheri matheri yani ni ndarike kuguthikiriria ngakora we urahunjia matheri no ndacoka ndoka he maundu maku personal wina tumaudu niguo tumaudu tou twakuina twa personal ri tutingegiria kigo kiria we wauga gituike kia maheni tondu wa tumaudu tou twaku niguo wanyita koguo kanitha wa Ngai ri uthimagwo no ria mundu areka niguo kanitha wa Ngai uthimagwo ana kana maundu ma Ngai mathimagwo na kiria urahunjirio niguo ni sawa zaimo pio riu gabuku gaka ri tondu ningikagurite na mbeca ri na gakiandikitwo kathomwo ri ndina mahitia mariko gwathoma nduri na riria ndathire ku kuthi duka-ini iyo ri ndiagithire na mbeca ciakwa na makenyenderia niguo riu nie ndirenda kwaria umuthi maundu na njuge mundu wothe urenda kundwara igoti-ini ambe atware kabuku gaka tondu kabuku gaka tutikuongerera kindu noko tuguthoma na tuthome Biblia riu twathoma Biblia riu we unjire atiriri tugubuata kabuku gaka ka tugubuata Biblia tondu kabuku gaka ri na ndikiro uragwa juice ri ni ndatangathire ni nguthi igoti-ini na nie ndirathi igoti-ini tondu ndikiguoya ndirenda kuhuthira platform ya igoti-ini kuhunjia nie ndirenda guthitanga Uithiramu Uithiramu ta ujumu na ndenda kuthitanga na nguthitanga thiini wa mahakama ya Kenya mathi methe kuria magwetha wakiri no nie ndikwenda wakiri nie ni nguma face tondu nie ni thomete mabuku maithiramu na nguthitanga thirikari ya Kenya koguo nguthitanga IG na thitange bunge na thitange Uithiramu koguo ndina ndu igana ndia thitanga atatu na acio angi atatu ni mathi methe na mende gwetha ngoma oke amatetere uramathitanga ni undu waki tondu thikiriria ngwire iyo no ngitanga korwo ndio no wile ngwire no augire no ni ha thiini wa katiba yandikitwo ati githinjiro giothe gia Kenya no nginya Muithiramu athinje ni sheria iriku ya katiba tuhuthagira kipengere fulani gia katiba ati ithui no turire nyama Muithiramu athinjite niguo gutwikaga ni gutakire githinjiro githinjagwo ni mundu ungi gutire githinjiro giothe thiini wa Kenya no nginya Muithiramu athinje riu matwire atiriri mahuthirire katiba kana mahuthirire Uithiramu nwanyita ngamakabako ure matakona ya pili Uithiramu ugatiriri Uithiramu uvudega kuri maneno make arabu yuga man badala dinahu fakturuhu ndo hizo man badala dinahu fakturuhu yani mwenye kukana ama kutoka Uislamu muweni koguo wetha icio ngigira Uithiramu arafu rucio ume Uithiramu wagirire kuragwo na ni sheria ya Uithiramu ni sawa no thiini wa katiba ri katiba ya Kenya rauga atiriri mundu wothe ni agirire gucenjia dini yothe angienda guthii niguo no Uithiramu rauga ndwagirire gucenjia no anyita alafu Uithiramu ukauga atiriri mundu wothe utari Muithiramu ri wagirire kumwerekeria haria hena thina biu yani mundu wothe utari Muithiramu ndwagirire kumwikira wega wagirire kumutwara haria hena uru biu riu ngori atiriri mundu ugwitwo Saimo ungithie thaici wewe governor kana thaici wewe minister ta mundu ugwitwo Ndware
niguo ithe ndware ti minister no ndware onena minister ri ni muithiramu apicagwo na Biblia Quran apicagwo na katiba na akapicwo na Quran si ithe ndanyita katiba na akanyita Korani Korani ino ri irauga ndakamwende mundu tari muithiramu niguo na mundu wothe ugaga Jesu Ngai ni ari mwana ri kuringana na Korani ino ri ni mundu raruma Ngai wa Korani ino riu ngoria atiriri we ungicoka uhurudi unyite ofisi ya public ri no rafatara kumuhudumia kumatungatira othe ri ni ukamutungatira mundu tari muithiramu kwa haki ndungitikira kuringana na Korani na nikio rona mundu gwitwo ndware riria ithe tiwe minister wa health ithe ndagiethaga o county gukona chairman wa SHA ndirenda uthii unjikire mathabu unjire thiini wa county ciothe ile ci Kenya ri ni a Kristiano igana me hau ekirite ithiramu 90% tondu arafuata dini yake riu nie kire gia thoma thi igoti-ini ri ni matwire kana tugufuata Korani kana tugufuata katiba riu nie ndikibangite na ndingienda kuruta mishare yakwa yothe haha matigathi gwibanga riu yo ni mathi magebange to no nguthie niguo wona na ndina utaratibu ucio riu ndikwenda kwariria ucio ngwaragiriria horo wa kabuku kariku kau na ni ngwaragiriria horo wa ibuku riri nario ritagwo 70 day Adventist okay riu maugaga ni 28 fundamental belief 28 fundamental belief hiyo ni kusema nini na Kiswahili mawetekio 28 kanuni cia kanitha 28 riu ungienda kumenya SDA thoma ibuku riri okay ungienda guthoma kumenya gathoreki thoma ibuku riri ndukae kurora mu SDA kana urore mu gathoreki niguo we thoma mabuku maya riu mabuku maya ri burana ri ni ndenda thome niguo alafu riu njoke ngwire niki gia gutuma ni njoke na kabuku gaka irauga atiriri ndenda thome muhari ibuku riri 142 irauga atiriri haya riu unjire atiriri ukurasa wa 42 ni ukurasa wa 42 irauga atiriri ndenda thome haya ni muhari wa 33 irauga atiriri tunampenda sana Maria kwa sababu ni mama yake Yesu na pia kwa sababu yeye ni mama yetu huko juu mbinguni okay dunia kile ndenda twikeri ni ndiri na thina na ati njugete ndiraingirira kanitha wa gathoreki kana kanitha wa SDA kile turetha ni kindu gitagwo ma niguo na tugire mundu wothe utaingirite thiini wa nyumba iria ugi akite no etikie maundu morimu niguo no mundu wothe wingirite thiini wa nyumba iria ugi akite ndangitikia maundu morimu maundu matara make sense leo gatiriri tunampenda sana Maria kwa sababu ni mama yake Yesu na pia kwa sababu yeye ni mama yetu huko juu mbinguni leo sasa imogurie ri kwambiriria kia Biblia ri ngina kuguririo ri he handu handikitwo Maria ni mama yetu mbinguni gutiri Biblia yandikite ungithoma thiini wa Galatia tathomera Galatia 4:26
Wagalatia 4 mweri wa 26. Wagalatia 4 mweri wa 26. Inya mweri wa 26 rauga atiriri. No Jerusalemu itura riria kũrĩa igũrũ rĩtirĩ ũkombo-inĩ na nĩrĩo nyina witũ. Koguo kũringana na Biblia ĩyo rĩ, mami witũ no nĩ Jerusalemu itura rĩa kũrĩa igũrũ matu-inĩ. Rĩu no ũratũhenia thĩinĩ wa Biblia ĩyo na ibuku rĩrĩ. Nĩ ibuku rĩu Biblia ndĩngĩtũhenia. Koguo mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie maũndũ ta maya rĩ, etĩkĩtie makana maheni. Etĩkĩtie maheni. Ni tuendelee. Kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako kutakukumbusha umuombe kila unapokwenda kulala na uamkapo. Atakuwa pamoja nawe na kukulinda. Atakuombea kwa Yesu upewe kila kitu unachohitaji. Saimo. Fio. Noto hoe Maria thaici. Fio noto hoe Maria. Nĩkũrĩ andũ mekaga ũguo. Haya. Mareka ũguo nĩkĩ tondu Biblia gũtikĩrĩ handũ yugĩte tũhoe Maria. No mareka ũguo tondu nĩ mahenetio nĩ kanitha. Koguo kanitha rĩ nĩ ũrahũthĩka mũno kũhenia andũ gũkĩra kũrĩa andũ marathi kũnyua njohi. Saimo ũcio nĩ ũhoro wa ma. No andũ arĩa me thĩinĩ wa kanitha rĩ handũ metĩkĩre kanitha nĩ ũramahenia rĩ nĩ hasira. Me hakuhĩ gũkũhũra. Na kile uramera nima biũ tondu ibuku rĩrĩa kwa nĩ kũgũra ngũrĩte na wenda no gũthiĩ ũrĩkore. Marakĩria ndia rĩake ko nĩ rĩtibataire gũthomwo. No rĩu ko nĩ rĩbataire gũthomwo na nĩkĩo rĩrendio na nĩkĩo nyendeirio. Ona wewe wenda gũthiĩ na makwenderie. Na marauga atĩ Mariamu no akũhoere. Na nĩguo maugaga ta rĩu ũyũ Populio rĩ nĩ worokire uga atĩrĩ nĩ tũkũmweheria Maria ti muombezi. Nĩ araugire ũguo. Nĩ araukire areheria. Rĩu nĩ hingo maramenyire. Na rĩu rĩ arĩa matuire mamuhoete na ũgũthiĩ atĩa. Ona tiguo ndĩrau menaga atĩrĩrĩ magire kwanza ngina matuhoe muhera tondu matũrĩte maturumaga. Tukimera Maria ti muombezi. Maria ti. Ona matikĩagirwo ma apologize arĩa mamuhoyaga. No rĩu hau kwaria marĩ. Ũngĩhota atĩa ku introduce mũndũ. Ta rĩu thaa ici atĩ mũbunjia rũgame uge rĩu ithuothe tũrutĩire mba nĩ tũrĩgĩtie kũmenya gĩkũrinũ ti kĩama iremba ti njega. Mũndũ ũcio nĩ thĩ tũmũkĩrĩre mũno. Wewe tũirio tũhĩtithĩtie we. Tũirio tũhĩtithĩtie. Ndũire numĩtwo gũkũ na kĩremba nĩ ũndũ waku. Rĩu arokire na arauga rĩu nĩ tweheria. Nĩguo. Nĩ tweheria. Rĩu nĩ akweheria thĩinĩ wa hakiri andũ aya othe matũrĩte mahenekete gĩthemba gĩkĩ. No wanyita point ĩrĩa ndenda wambe ũmenye. Koguo andũ nĩ matige gũtetera kanitha na bunduki. Atĩ kanitha yaku ingĩgwetwo ũkwandamana ngina wohoyo mũsamaha nĩguo turie. Nĩguo. Ũcio nĩ ũndũ mũru mũno. Nĩ ũrimũ. Ũcio nĩ ũrimũ. Tondũ rĩu rĩ kanitha ĩngĩhota atĩ gũkwĩra atĩ no tũhoe Maria. Na tuge Maria nĩ mami witũ matu-inĩ. Arabu tuge Maria atĩ tũiga mbica yake gĩtanda-inĩ. Nĩ gũtũririkania tũhoe. Nĩguo. No wanyita. Haha thĩinĩ wa kũrĩ handũ haha thĩinĩ wa ukurasa wa irauga ni 78. Haya thikĩrĩria haha ngwĩre. Irauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa muhorio wa 78. Ndirahutio tũnini ndigũtinda nĩ maũndũ maingĩ ingiuga no rĩu tondũ ndikwenda kwaria mũno reke njoe tu maũndũ tũrĩa tũnini ingĩhota kuga. Haya irauga atĩrĩrĩ ukurasa wa 78. Irauga atĩrĩrĩ ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu. Sorry? Ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu? Kutolea misa kwa ajili ya wafu kuna maanisha kuwa misa inasomwa kwa ajili ya marehemu walioko toharani ili kwamba wapate kuingia mbinguni. Leo ni ndenda ũnjĩre ni cukuru ĩrĩkũ ĩyo ũrenda ũthiĩ ũthomithio ũmenye maana maheni. Ona hakiri peke yake irio ciarĩtwo nĩcio nĩ mami wanyu nacio
no agire kumenya matuini gutikaraga andu akuo niguo no kanitha rakwira atiriri we wakuo muthi ukuingira handu hetagwo Toharani wanyita Saimo niguo Toharani niyo metaga purgatory alafu twakuhoerai ukarutwo purgatory ukaingira biguni no retwo marehemu marehemu ingie biguni aje riu njira mundu ni akua mundu gwitwo Saimo niguo mundu ni akua ati mundu ni mukuo ne na ni athi matuini niguo wanyita no riu ngira andu aria metikitie ritwa riria kanitha ritwa rithoma ri niguo no hari handu ndathite kuhunjia hetagwo Kapsabet uciesi wa hau ri ni mugathoreki ni okire guthikiriria no akinjira atiriri ni reke nguire niguo ni ndi mugathoreki niguo na ni ndi uciesi tiga ni ati ni ndina nafathi ya guthikiriria na kire uraria ni kira make sense korwo ni ndire uguo ni ngia gwethera ngina mahitio na nguikie theini ngitetera gathoreki tondu ni ondereirwo na waera wa mundu gwitwo Saimo niguo tondu ndina mamlaka ndina hinya no nguigiririo no ndu wothe na gwikete na gwikire na nguige njera na gwikire ceri niguo akinjira katika nguonia haria njirire nigetha umenye ari mundu mugi muno ucio na ndigwiciria ni agacoka guthie ringi aca augire ukurasa 133 ino hana ino gwenda uthomere niguo talomera haho guoi ne ukurasa wa 129 leo ni kwambiriria ki 129 hau iguru guthomera thigatie tuoneka maswali na majibu koguo kararia ciuria na gagacokia koguo ithe tutira turahusika niguo riu mundu ageje gutingirira ino ariguo onake arenda atia ndathoma amri 10 ni zipi koguo kiuria hau niki mathani 10 ni mariku koguo twetereire kanitha iyo tufundithie mathani 10 ndukihingurire kabro tuthomete mathani 10 macio ri hingurira ibuku ria thama thama 20 ajiriria muhari wa gatatu thama 20 ndithome na githweri thoma na githweri thama 20 thama 20 kedre kadi na githweri ndina githweri ndugithoma na ikuyu ndina rio ndina githweri thama ni kutoka thama 20 muhari wa ajiria muhari wa gatatu nini tu tirire thama 20 muhari wa gatatu ndoga tirire usiwe na miungu mingine ila mimi leo ni riathani ria mbere koguo ni ndira tufana ni twenda tuthome mathani maria me haria ithu tirone mo marathoma na tukathoma Biblia ria ya rero ugatiriri utamwabudu Mungu na kumtukia yeye na kumtumikia yeye pekee koguo tukigeria sawa tondu ria rero ugatiriri ndukanage na ngai ungitiganie koguo iko sawa haya tathoma ria keri usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni. Hiyo ni amri ya cigana ya keri thini wa Biblia. Haya tuthomere thini wa ya kanitha. Usiliite jina la Mungu bure. Kitu kia roho hau. Leguria ri ino wathoma haha ri ino wathoma ri athani ri wathoma Biblia ini ri ni hau aca. Haya tandarirai mathani mau me hau thini wa katekesimu uje ni maigana 10 riu matuikate 10 na twaga rimwe na tareke ngore ndo umwe
no riri ya keri ndo ri garuritwo nĩ rĩeheru na nĩ kwehera ti kũgarũra nĩ kũrĩeheria kũrĩruta ũguo na kũrĩtoa rĩu ngũria atĩrĩrĩ rĩu tondũ rĩathani rĩu nĩ rĩrute rĩ macoka gũtuĩka 10 atĩa nguoni ũrĩa matuĩka 10 na nĩ rĩrute rĩmwe rĩtirĩo tathomera kutoka ĩno 20 mũhari wa 17 kauga atĩrĩrĩ usitamani nyumba ya jirani ndũrĩkĩtie rĩthome rĩothe yako usitamani nyumba ya jirani yako usimtamani mke wa jirani yako wala mtumishi wake wa kiume au wa kike wala ng'ombe wake au punda wake wala chochote kile alicho nacho jirani yako. Leo ni rĩathani rĩa mũico rĩa 10 koguo rĩathani rĩa 10 nĩ rĩmwe turauga usitamani chochote si ndio thomera ĩno ya Gathoreki mũhari wa rĩathani rĩa 9 usimtamani mke wa mwenzako rĩathani rĩa 10 usitamani mali ya mwenzako. Nona mwari athani rimwe ria toro maita merĩ ria toro maita merĩ ria toro maita merĩ niki nigetha rĩrĩa marutire rĩrĩa marutire replace we haha ndigo kwenda kũnjĩra nino njoe Biblia thie andũ tau Biblia rauga atĩrĩrĩ andũ arĩa othe mathiĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa ũgĩakĩte nĩ marutagwo ũrimũ rĩu niĩ no ngorwo na ũrimũ wa gĩthemba kĩu kweli ona tũkĩaragia ndugu yangu na ucoke ujie ni andũ milioni cigana me akendia muno na yani okay andũ mathiũragia ciũria no ũngĩmera andũ aya arĩa mathiaga kanitha ĩno ũmene haya njĩra uga maathani 10 maugaga maya nĩ maugaga matiugaga mau ma Biblia maugaga mau nĩguo ona Simon nĩguo rĩu kanitha wa Ngai ti dhehebu nĩguo ici dhehebu ici nĩ vifaa vya shetani nĩguo shetani ahũthĩra ici nĩguo kũhenia andũ andũ mehũrĩte kuma milioni makiugaga atĩrĩrĩ metereire gũthima twini hau atĩ simuĩra uga atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega irogia atĩ nĩ wega kunyua njohi kana kũbuta sigara katika simuĩra kauga atĩrĩrĩ ti ũru kunyua njohi na kunyua thigara ti ũru urutere wewe uteo rais kinderia wadi kaja ya woro tioru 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 ado thomena 144 144 je ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara? Si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara, lakini ni makosa sana kuvitumia vitu hivyo kupita kiasi, hasa inapokuwa ni hatari kwa maisha ya mtumiaji au mtu mwingine. Orani kushoka kugucia kathigara kanini imwe tu just one tena ni tugithie twathia mathiko ma Gathoreki muno no ni ndona kabandiri no aranyua no arafuta sigara na gathie niwe bandiri no riu na nitukiuga atiriri mũndũ no akorwo nĩ mũnyui wa njohi na mũndũ no akorwo nĩ anyuaga thigara nĩguo no ndiagĩrĩire kanitha kũhusika kũmwĩra nyua nĩguo hau niho makosa marĩ ndikana wanjita point muno atĩ kanitha ĩrakwĩra ti ũru kũnyua na kanyamũ karĩa ga thigara karĩa karutagwo thigara ũũ nĩ kandĩkĩtwo haha uvutaji wa sigara unadhuru afya yako rĩu ndĩra atĩrĩrĩ kanyamũ ga thigara rĩ na gandĩka simu gaka rĩ nĩ karĩkũ karateithia mũndũ kaboksi karaguteithia ni kaboksi wewe rotio no athi wagura karia gaka kwira niguo gaka gathigara kaka atĩ uvutaji wa sigara unadhuru afya yako niguo na kanitha yako yaciba yafuta leo niĩ kile kwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa andũ mareciria nĩ kanitha marĩ niguo kũu nĩkuo kũrahũthĩka kũmahenia no tondũ mũndũ arereirwo he maheni macio rĩ rĩu amwĩra nĩ maheni rĩ handũ etĩkĩre nĩ maheni rĩ akarakara kũhũra nĩguo akarakara ona thaa ici nĩ njũĩ video ĩno wekĩra rĩ no kũrĩ makũrakara na njĩra nene mũno nĩ makũrakara no thomera iyo ya Gĩthweri Jeremia 3 mũhari wa 10 Jeremia 3 mũhari wa 10 rĩ ĩkuga atĩrĩrĩ no haha Jeremia makao mafuatanĩte na Isaia itigo
Thato muhari wa 10 kuga atiriri. Niseme na nani na kumpa onyo? Ndio. Ni nani atakaye nisikiliza mimi? Masikio yao yameziba. Ndio. Kwa hiyo hawawezi kusikia. Neno la Bwana ni chukizo kwao. Hawalifurahi. Ndio ado wa mahunjeria maari meguaga ni kurumo. Na ni ma mahunjeria. Tariu yo ni matheri twahunjia twathibitisha kabisa kanyamu gaka kafuku gaka kena mafundithio ma maheni 100%. Tondu geke nyume na Biblia ni masaimo ni tuona uguo. Haya riu ri ndenda uthomere haha muhari wa 19 nigetha njikire SDA thiini. Tondu andu ingia SDA ni mehesabiaga haki. No kanitha wa SDA tha icio naguo ri no muhuthire. Ta njira atiriri nona muhari wa 18 ta thomera kumania hari iguru. Arauga atiriri agwate Utatu Mtakatifu. Katika imani ya Kristo, fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu. Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa. Tunaamini kwa sababu ni Mungu mwenye. Sasa ndu ndiraguria atiriri kuringana na kafuku gako gwa thoma ri kauga metikitie Mungu Baba ni Mungu, niguo Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu, niguo gitiguo. Kwa guo ri makauga Ngai ti atatu ni umwe, no makwira Ngai Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, niguo. Kwa guo ungimoria Mungu mmoja ni nani, maokwira ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, si ndio? Niguo. Haya thomera ino ya SDA ukura sona wa 23 kwambiriria ko au hau iguru tu. Irauga atiriri there is one God, Father, Son and Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons. Usimama hapo. Riu acio ngimoria Ngai umwe no uri magikwira no. There is one God, Father, Son and Holy Spirit. Kwa guo tha ici ri gathorekire na SDA ri niguo ungimoria Ngai no ri magire gukwira no ni Ngai Mwana na Roho Mutheru. Twamaigirira andu githomere wa Korintho wa mbere 4 muhari wa 6. Wa Korintho wa mbere 4 muhari wa 6 inyanya. Wa Korintho wake wa mbere wa mbere inyanya muhari wa 6 inyanya muhari wa 6. Rauga atiriri lakini chakula haki wa Korintho wa mbere inyanya muhari wa 6. 6 Thomete inyanya 6. Rauga atiriri kwetu sisi yuko Mungu mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vyatoka kwake na kwa ajili ya sisi twaishi. Ruguria atiriri Biblia ni yauga kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye nani? Rudia inyanya muhari wa 6. Kwetu sisi yuko Mungu mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote. Kwa guo wewe ungithoma Biblia iyo ri urio Ngai no ri wagirire kuga atia? Ngai ni umwe etagwo atia? Mwene indo ciothe. Aca thoma ringi wega. Aya kwetu sisi yuko Mungu mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote. Dawa kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Niguo. Kwa hivyo kulingana na Biblia Mungu mmoja ni Baba. Niguo. Kulingana na Katoliki Mungu mmoja ni nani? Mungu, Mwana na Roho. Wao watasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Niguo. SDA watasema Baba, Mwana na Roho. Biblia itasemaje? Biblia inasema Mungu ni kwetu sisi Mungu mmoja aliye Baba. Nduke jira atiriri ni andu magarurirwo hakiri makirwo Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, na Biblia ni yaugite Mungu mmoja ni Baba. Gwicire ni hare ugiri atiriri tukiaga kuingira nyumba-ini ino yakirwo riu andu maumire kanitha-ini magithie nyumba-ini cia andu aria mahenanagia. Niguo. No korwo andu maikarite thiini wa kanitha wa Ngai ri kanitha wa Ngai ni Biblia peke yake niyo kanuni. Niyo kanuni.
na akone kanuni ri yagirire kubundithio kira ke Biblia-ini ndirakiguire nginage makiuga kwina uthamaki wa thayo na no twae gukinya 2027 niguo ndetiguo macio timo makihunjitio muno mau ni maheni ongenagia ndaco ria ugaga mau ni mau ni maheni Saimo niguo na Saimo kindu kiria kingituma tumenye maheni ri ne kweheria matuhuhu mandu niguo tuthome Biblia uria yandikitwo niguo na Biblia iyerethe yenyewe riu andu aya marauga uthamaki wa thayo wi haha Kenya ri niguo kana roka haha Kenya ri na ni mundu roka gutawara ri marutite riandiko ririku thiini wa Biblia tondu ne mathomaga makauga ati bururi wi bata ria mathagu rwe kianda wa no aga mathomaga Isaya 18 mathoma Isaya 18 inasema bendera ikinuliwa juu ya mlima angalieni ega watiri bururi ucio wi thi wa juu cia Kushi ya Kushi ni Tanzania ni Ethiopia ni Ethiopia niwe kagwatiri iri ya Ethiopia aya ni tukiuge ni Kenya niguo ni sawa hau hari handu handikitwo ati ni muthamaki araririo au atire tumithome tha ici yuge muthamaki batikiuga riu kuringana heifu kuringi makonektaga nario rigoka rikauga ati ni muthamaki wa thayo akauma Kenya muthamaki wa thayo brother ri ni ndenda nguonie kuria kauma niguo na tuguthoma Biblia no thamaki wa thayo ri ta thomera Daniel 2 muhari wa 44 Daniel 2 muhari wa 44 Daniel 2 Daniel 2 muhari wa 44 kauga atiriri katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atauweka ufalme ambao kamwe hautaangamizwa wala hutaachiwa taifa lingine. Utaziponda zile falme zote na kuzikomesha, bali wenyewe utadumu milele. Aya ucio niguo thamaki wa thayo wanyita na ni Mungu mwenyewe atauweka. Okay, riu ri agekira hau no thoma muhari wa 45 kauga atiriri hii ndiyo maana ya maono ya jiwe lilichongwa kutoka mlimani, lakini si kwa mikono ya mwanadamu, lile jiwe ambalo lilivunja chuma, shaba, udongo, fedha na dhahabu vipande vipande. Mungu mkuu amemuonesha mfalme kile kitakachotendeka wakati ujao. Hau riu hari atuika atiriri hena ihiga niguo si ndio jiwe niguo ho jiwe ili jiwe nilio uthamaki wa thayo. Okay, riu takije no withiini na wa Kenya niwe ihiga gutire urio hananagio na ihiga ri ni Jesu niguo koguo muthamaki wa thayo ni Jesu riria Jesu agacoka niguo uthamaki wa thayo ukambiriria no ri ugathamaka ni Jesu mwenyewe gutire mundu ungi ugathamaka uthamaki ni wa thayo tiga Jesu. Okay, riu acio marauga ati muthamaki wa thayo rauma ha Kenya ni maheni niguo ni maheni Saimo wewe ona riri ikwenda tuthinda topic iyo na mbere tondu he topic tomba gutako haha kiria muno very controversial na ino rutani mundu agitikira kurumirira uhoro ucio wa uthamaki wa thayo ri ni ngwenda tuthondekere topic guo papasiri tondu for last year almost kindu ta miaka iri ni athamaki a thayo ni mareyumiritie na twina umwe nginya wa Nairwo muthiki kuci ndimuonaga ni athire bio augite athie Nyeri na agiuka uguo aroka no thamaki andu acio ni maheni ona mwe ni aburuki nituguthoma tugata ku ndina ciuria cigana ona ngenda ngurie na kiu ni kimwe icio ingi ni ngugika ati ni ngugithi ndicihandiririe wega tukorwo tugicihandu wega no nawe ungikorwo wina kiuria hau ukienda kuria
no uturie na maundu maya turaria haha ri tondu ni undu wa andu aingi ri kana ni undu wa ringi uguo twakihutia mabuku maya ri ithui tutiraria guo niguo tucambie mu sasa na mundu ungikorwo wina uru no ndu ucio ri no anga mundu mukigu taru ndana kora nginya mundu urarugama aga challenge bible ru mundu ucio no uthio muthitange ati tondu we ni Kristiano tene challenge bible no wagiriru tukoragwo tugikate tugietha na ithuĩ turetha wagiriru kuhitukira Biblia na tondu na ni njikite o karisachi gakwa kanini kanene ri ngwiciria ibuku riria ria na corona history ya kwihokeka ni Biblia gutiri kindu kingi atiri andu mana corona assumptions ciao nyingi muno andu mathomaga kiuguo taru he assumption ne tugite ntokwarerio horo cio he andu maugaga ati mugikuyu niwe muisiraeli he mafuku mathomaga ngaki no icio ni history cia andu iria citari na any proven ndungioya ati ibuku no ruwino ino by the way ino no wona gehuthika nginyi gotini by the way ndio kana he ithitanga ungithitangwo nario urute maandiko jaji akurekerera ni etiguo kabisa very true so riri ni ifuku ria kwiho njuge ria kwihokeka ina history ya kwihokeka na maundu mari ithu turarutana turahuthira ifuku riri nema uguo ri ungikienda gu challenge ri huthira urio na nikiona ati ona Qur'ani niguo ndimithomete kwambiriria sura ya mbere ngine ya mwisho ngarikia Simon niguo na maundu maria ndutaga haha ri ndima challenge aga ithiramu ngamera atiriri cokiai tari ngurire tareke guthomere kidogo hago etagwo chemusha bongo niguo riu wambe unjiri atiriri tari haha ri we tuge niwe wi muithiramu niguo haha ri andiko haha ona riri ino etagwo Qur'ani 2 Qur'ani etagwo iyo ni sura Bakara juzu moja sura al-Bakara Bakara ni ng'ombe ya yellow ng'ombe ya majano ndio inaitwa Bakara wakanyweshwa sasa milioni muao thomera 97 ile ugatiriri sema aliyekuwa ni adui wa Jibril basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani. Jibril ni ndo Jibril ni malaika Gabrieli leo ngero atiriri uria wari thu ya malaika Gabrieli niwe waikurukirie Qur'ani ni Ngai ni shaitani Ngai we ndiko nyithete haha wega aliyekuwa ni adui wa Jibril basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani leo ngori atiriri niwe waugai ni ifukuri kana ifukuri auga ndio leo mundu mwithiramu na ngirakara arakira nawe ati ndarakare na Qur'ani thiori acio leo mundu ukurakara na ithuiri arakara na ithu ati ndarakare na gatike simu to nirio twathoma niguo twathoma undu uria wi ha ni uria wandikitwo comparison ya hau na Biblia niguo riu ri ha ni harehera atiriri na noguo Ngai ahete mundu option iyo njira ni igiri riu ithu hene no ni heno cagura Biblia kana Qur'ani cagura Biblia kana gatike simu cagura kana mafuku ma kanitha anyway thank you muno Francis Ndasha thank you muno ni ujanga mshaga muno to ni nyendete discussion ici cia maundu ma ni by the way gikorwo he undu tungiaririria the whole day na dikabo weke wone day excited ni riria twina mjadala teno wa Biblia njendete muno na ni tuliuka ha twike ithabu ringi ria Israeli niguo mahetwo wiki mugwanja makoro macokereire Ngai wiki cio mugwanja ndo gatuciikire mathabu macio ngina kwambo kwa Jesu gagwikira ngina tariki. That is what we are going to do next. Ngina tariki ngina kwambo gwake arabo niki na kuma hau uguo aratiga hari handu eritwo gatagate-ini ka wiki ni akaregwo Jesu ambago gatagate-ini ka wiki alafu gatagate-ini ka wiki ri gutie hujeirio andu angi Israeli matahujeirio Israeli mahetwo thiku ciao ngina na mugati Paulo ati atumetwo kuri ati injili riu acio kwata riu ingine ni twekeo thank you bro namba ya thimu namba yako ya thimu ni 0705 602 959 na njuge andu ingi ni maraoka na magathondeke kana dawa ile twaheana Gacaimo by the way ndakurire muthuri wa njerire na kiria ngimwira thie nywe kayeni
Kaeni ile wajiri na arendelea atia sawa ndiye kwirire Kaeni peke yake ni dawa akijira kuhe namba yaku ne ndamuheire no ko ringi ni akihuria tugikiaria riu ri Ngai ni atuteithĩtie ni tukamenya njira ya gucokeria andu ugima wa mwiri although andu ingi ni turarwara ni tondu wa mitugo itu na turageria gwetha handu tore no atari Simon ha uguo wina ho haku no hano ukefundithia andu ha ukimonaga niguo wikaga arutwo ma ukaha ukamafundithia niguo ucio ni undu wa maana muno ona ithu turageria gwetha handu to nginya tukwenderie ndawa aca ukatugufundithia ndu ona yo ngithio ukore mundu murwaru mutimbu tondu urathi thoko ukagura kindu hau gathondeko mundu akahona no riu twiragwo tuthianga tuthi turute milioni cia mbia mbeca cia guikari one merimu na ndurahona koguo andu moke ni tuguteithania haria Ngai agututeithia amen riu rathimo muno Simon niguo thank you uguo wajira mundu ungikorwo wina maundu ta macio pressure shukari hemorrhoid H pylori ironda cia nda na homa eno ya gukoragwo na ikorora tura kigithuri-ini mafua no hurire ndaca ni tondu Ngai ni muteithĩtie agakorwo na ugi wa gukorwo ati ndarakwira ati uthio gure ndawa chemist ndawa ici cihuire ma chemical ni akuhota kuingira githaka kabisa na ahote gutukania miti iganona ucio ni ugi wa mwanya muno na tigani haria ni ndendaga kwigosha no njuke na andu kuma ria ndokire haha Simon ahonu ona ngionete comment ha nicio ngugeragia kora ndiendaga ndina ngina ugo mathauti tondu thimu yakwa ikuhura tutagukihurira thimu uguo tukeria nawe no nginya record riu ndina record nyingi cia andu makiuga nie ndurite nditwo mbeca na mama ni ndahona nona no ndingira kuhundira njira iyo ta reke njugaga mwathani reke agocwa riwe amen thank you God bless you so much we love you asanteni sana thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya mara ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bangalo tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini roreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguciha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket meguku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer
wenda kwambĩrĩria mwaka waku wambĩrĩrie hau hau. Mwe karibu sana, hurana beo ya thimu 0724333313. Karibuni sana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku, aikoni wendaga gwaka handu ta mucii, handu hega, handu ngiceto family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre, na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kule Gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina fegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na we Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ci ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikure ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724333313, 0724333313, nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiceto family yaku. Gitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.